Kameme Kayokamoigi Tũgĩthathaũra magathĩti Thaa icio gwa nĩ thaa magatigĩrĩra ndagĩka 27 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ nĩ mweri 27 tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ngwambĩrĩria na marĩa mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ngoragwo nacio o rũcinĩ ngathĩti ya The Standard ngathĩti-inĩ nari ũhoro wa Akenya makoretwo makĩrũa mbara kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia nĩ ĩkoretwo na nditimano nĩ makoretwo na mbara nditũ na bũrũri wa Ukraine Akenya nĩ kũratuĩka nĩ aingĩ mararũa mbara kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia aya nĩ andũ marathiĩ gũteithĩrĩria jeshi ya Russia aya nĩ andũ amwe mathire makĩmenyaga no aingĩ kũratuĩka nĩ kũhenio mahenetio maheirwo kandarathi magĩciĩkĩra kĩara kandarathi ciandĩkĩtwo na rũthiomi rwa Russia magĩcoka magĩtwarwo nginya kũrĩa Russia mathiĩ Russia makĩheo mathomo ma kĩjeshi magĩcoka magĩikio mbara-inĩ na nĩ kũratuĩka nĩ aingĩ mũno makuĩte arĩa angĩ me thibitarĩ-inĩ ngathĩti nĩ ĩratarĩria mathĩna marĩa andũ aya mathiĩte mbara-inĩ ĩno ya Ukraine mekorete mena mwamwe na nĩ kũremwo mararemwo nĩ kũinũka tondũ ona matingĩkorwo makĩrekererio kana matirĩ na rũtha rwa gũkĩinũka ũririkane waingĩra mbara-inĩ nĩ waingĩra na mbara ndĩrĩ mwago hĩndĩ ĩrĩa gwathũka ndugaga ĩhĩ twambe tũtige kũrũa nyambe nyinoke gwitũ hapana maũndũ magĩkorwo me maritũ mũno nĩngũka nĩ ngũgũtarĩria rũgano torĩa rũratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ĩno rega abductions UN demands answers atĩ rũhonge rwa UN kanjũ ya ũrũmwe wa mabũrũri ya UN nĩ ĩrenda anja ciĩgiĩ mawaganu marĩa thirikari ya bũrũri wa Kenya thitangagĩrwo maũndũ ma ũnyitani wa mĩgwate maũndũ ma ũnyamarania nĩ kũratuĩka nĩ kwamũrĩtwo rapporteur ũyũ nĩ special rapporteur wa kũrora maũndũ maya megiĩ ũhotomia wĩhoto cia mũndũ nĩ orotire maũndũ maigana ona maya ma andũ kũnyitwo mĩgwate na andũ gũcoka kũhũthĩrĩrwo hinya mũkĩrũku nĩ borithi maya nĩ maũndũ maracoka gũtuĩka nĩ mekĩkire mũno na njĩra nene mwaka mũhĩtũku ona mwaka ũyũ maũndũ maya no magĩkoretwo magĩthiĩ na mbere nĩ andĩkĩte marũa maita merĩ akoria thirikari ya Kenya ĩtarĩrie wega maũndũ marĩa magĩkoretwo magĩthiĩ na mbere thirikari nĩ ngathĩtie na kĩrapotua nĩ araonekanire karathitangire Kenya kũrĩ UN koguo nĩ kuga Kenya yahota gũkorwo ĩkĩgathĩkĩrwo mĩkana na mĩkana ya UN nĩ mĩkana ĩngĩtũikia handũ haritũ na nĩ mĩkana ĩngĩcoka gũthũkia rĩtwa maũndũ maya ma ũhotomia wa ihoto cia mũndũ maya ti maũndũ magĩkoragwo me mega no rĩu rĩngĩ rĩtwa rĩa bũrũri rĩhota gũkorwo nĩ rĩgũthongomana ona mũno makĩria ngathĩti ya People Lady ngathĩti ĩno rega Ruto's return to 2022 promises sparks delivery questions atĩ kwĩna ciũria nyingĩ mũno tondũ President William Ruto ona atarahotete kũhingia ciĩranĩro cia mwaka wa 2022 rĩu nĩ acokete na ciĩranĩro njerũ President ona ngandararirikana ciĩranĩro iria areranĩra imwe no iria eranĩire mwaka-inĩ wa 2022 cia 2022 ndarĩ arahingia no rĩu igũrũ wa ciĩranĩro cia mwaka wa 2022 atĩ aroka kũigĩrĩra ciĩranĩro ingĩ njerũ igũrũ wa iria ngũrũ ici cia tene itihingĩtio no rĩu nĩ okĩte na ciĩranĩro ingĩ ona thĩna nĩ atĩ mĩario ya President ĩhana tarĩ ya gwĩcokera mũhiano ngathĩti ĩno raiga mĩario ĩrĩa President ararĩtie hĩndĩ ya mũthĩ wa Mashujaa Day nĩ ta mĩario arĩtie mwaka-inĩ wa 2022 hĩndĩ ĩrĩa athiaga kũrugũria ng'ano iria ciĩtagwo cia bottom up atĩ nĩ ta speech ĩyo yoirwo ĩkĩhurahurwo tondũ ĩrahanaine ona kĩndũ kĩmwe kĩrĩa kĩeranĩirwo hĩndĩ ĩyo no kĩo kĩreranagĩrwo ihinda rĩrĩ mũhiano ngathĩti nĩ ũraiga atĩ President nĩ eranĩire waki wa damu 100 gũtirĩ damu orona ĩmwe yakĩtwo hĩndĩ ĩyo nĩ eranĩire mawĩra milioni mawĩra ma mbeũ njĩthĩ oigĩte mawĩra ma nĩ megũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere na akiuga mawĩra marĩa megũthondekwo gũtirĩ wĩra ũthondekeketwo sector ya manufacturing nĩ yatuĩkĩte nĩ kũgacĩrithio nginya kinye gĩkĩro gĩa 15% harĩ GDP ũma nĩ atĩ nĩ kũhiũkĩte thaa icio sector ya manufacturing ĩrũgamĩire gĩkĩro gĩa 7 nginyagia 8% maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratario nĩ ngathĩti ĩno atĩ President ona mĩario nĩ tacokerete o ĩrĩa yarĩ ya 2022 atĩ mũthĩ wa Mashujaa nĩ toire mĩario kana akĩoya speech ya gatene tondũ maũndũ marĩa mothe eranĩire hĩndĩ ĩyo atarĩ President no mwareranĩra thaa icio ũguo arĩ President maũndũ macio nĩ maũndũ maratario nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ ngwambĩrĩria na ndeto ĩno ya The Standard mbara ya Russia na Ukraine nĩ mbara ĩkoretwo na moimĩrĩra maritũ kũrĩ Kenya ũririkane maya nĩ mabũrũri merĩ makoretwo mena mbara mabũrũri maya makoretwo magĩtitimũrana na mbara ĩno nĩ ĩkinyĩte handũ ĩkĩhĩrĩria mũno no Kenya nĩ megĩkorete gatagatĩ ka mbara ici ciothe ngathĩti ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kũmenya atĩ magana ma Kenya ethĩ nĩ makuĩte makĩrũa mbara ĩno aya nĩ Kenya marateithia bũrũri wa Russia kũrũa mbara na gũgacoka kũmenyeka atĩ aya maikĩtio front line maikĩtio kũrĩa mbara ĩcacĩire na nĩkĩo raigua aingĩ mena nguraro na nĩ gũkua makuĩte front line mbara-inĩ kuga harĩa mbara ĩratamũranwo ĩmwe kwa ĩmwe Akenya arĩa makoretwo magĩteithia bũrũri wa Russia maũndũ maya ma mbara maikĩtio kũrĩa mbara ĩcacĩire aingĩ aya a Kenya kũratuĩka maikĩtio icigo-inĩ iria ciĩ kũrĩa Ukraine kũrĩa Russia ĩrĩkĩtie gũtaha kũrĩa Ukraine gũkũ kũratuĩka nĩ kwa Kenya aingĩ maikĩtio mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ tũraria
Makiria ma Kenya 26 me thibitari cia KJS kuria Moscow bururi-ini wa Russia na matura mangi goko ne kundu marathi na mbere na gutangikirwo na kuheo urigiti ni undu wa maundu maria moneire ma magigi na maundu ma uru bara-ini. Amwe ni kuratwika ati matire maguru angi matire na moko tondu aya ni andu maborirwo bara-ini angi kuratwika matwarirwo mathibitari mara macujuhite naja thutha wa kwambũrwo na bomu iria ikoretwo ikirekio na drones ne bururi wa Ukraine. A Kenya amwe kuratwika ati mahenetio mathie Russia gukorwo makiandikwo mawira magi na mahenetio ni kambuni cia gutwara andu mawira ma naja. Kambuni cia bururi wa Kenya no Kenya ni gukoragwo na kambuni nyingi ciugaga ni iratwara andu mawira ma naja na andu maita maingi maigwa ni mawira ma bururi ma Ruraya. Andu aingi matiuragia ciuria koguo no guthie mathiaga magacoka gwikora ona ti mawira mangi maratwaragwo mawira maya ma kurwa bara. Imwe ici kuratwika ni kambuni ciambiriirie guthuthurio ni borithi guku bururi-ini wa Kenya. Imwe ya kambuni teno ya gutwara na wira naja wa bururi ni yahithukiirwo ni borithi kuri September 26 ni kambuni ikore mwena wa Athi River. Borithi akuma honge itiganite o nginya ruhonge rwa abithaa DCI rwitagwo Transnational Organized Crime Unit rwa DCI. Aya ni mahithukiire nyumba cietagwo Great Wall Apartments na haha niho hakorirwo Kenya 21 makorirwo makihariririo o hindi ino maroretio kuria bururi-ini wa Russia. Agency ino ya gutwara na mawira ma naja irakoretwo ikiuga ati na mawira ma bururi ma Ruraya no magacoka makoiga magitwara na mabũrũri ma Ruraya ati no megũkorwo magitwara andu bururi-ini wa Russia. No andu makinyio Russia kuratwika marathi makanengeranwo kuri agents aria maracoka kumanengerana kuri jeshi ya Russia makinyio kundu gwitagwo St Petersburg bururi-ini wa Russia. Kuratwika ha marathi manengeretwo kuri recruiters aria maroyana nigetha makorwo makiingiria andu jeshi-ini ino ya Russia. Na tondu andu aya maratwarana ni moira mareka kuratwika maracagura andu aria maroneka no mahote nditimurano ya bara koguo ti andu othe maracagurwo. Andu aya ni maramenya maracagura andu guthie kurwa koguo maracagura andu aria maroneka no mahote iguthuka ria bara. Andu aya aingi kana aya agutwarwo kuria bururi-ini wa Russia kuratwika matwaro marambega gwikithia matanatwaro maramba gwikirithio irore maratathi ati ni wira matwarwo na maratathi maya mamwe mandikitwo na Russia. Uguo aingi maracoka kumenya kiria mekirire kirore tayari me bururi-ini wa Russia waneirwo kandarathi ugikira kiara andu amenyaga maundu maria urekira kiara ni maundu makuga ati we ni wetikira gutwarwo gukorwo ukirwa hihi bara-ini ugiteithia bururi wa Russia. He mundu wahenetio guthie Russia na njira teno no we ni ahotire kumonyoka na agithie nginya oburothi wa Kenya kuria Moscow na thutha agicoka Nairobi. Uyu ni mundu wambiriirie kwaria na agacoka akahithurania maundu maria makoretwo magithie na mbere. No mundu uyu ndangegwetwo ritwa kuratwika aria mamutwarete wira na andu angi akuma bururi wa Russia kana agents a thirikari ya Russia. Andu aya ni mamuhete mikana ya gukorwo akiaria maundu maya na gukoneka ona no magerie kumukinyira. Koguo uyu ni mundu uraikara wihithite ona akiaria na ngatheti ino araria na ngatheti ino na njira ya wihitho munene muno. Ndeto ni iroiga ati andu makinyie guku Russia kuratwika ni matunyagwo thimu hau na ingi thimu macokagirio o hindi ria metutande twa thibitari hindi ria macokete kugerwo ngero nene muno. Hindi ino mathie bara-ini ni maratunywo thimu koguo ona mwana waku wathire Russia ndungihota kumenya maundu maria acokire kugerera kana maria aragerera tondu ni kuga mutikahota kwaria nake ori othe aria mahotete kwaria ni marathaithana na marathaithana makoiga mathina ni maingi na marathaithana makiugaga mateithio na othe kuratwika aria mahotete kwaria maroiga ati ni gutegwo mategirwo meritwo maratwarwo mawira mithemba ingi magicoka gwikora maratwarwo kuria bara iroreire muno. Mundu mwe ni aroiga ati maheni maria makoretwo makiranwo ati ni andu aria maraheo mawira maya ni andu aria manatungata jeshi-ini kana bururi-ini wa Kenya. Nima ni kuria amwe aria manatungata jeshi-ini amwe aria manakorwo mari abithaa KDF kana honge ingĩ cia ũgitĩri amwe ni matwaritwo Russia no kuratwika to acio peke yake. Uguo kuratwika ni maheni ona amwe matari matungata thiini wa ruhonge rwa jeshi kana borithi-ini ona no maroyo na magatwarwo bara-ini cia bururi wa Russia. Andu aya matwarwo kuratwika ni maraheo mathomo ma KJS no maraheo mathomo ma KJS ma haraka uririkane yo ni bururi wina bara. Aya ti andu mena mahinda magutura makurutethega na makuhea mathomo ma KJS koguo ni ihenya wathomithio hanini ugacoka ugaikio bara-ini oro cibi. Ndume-ini iroiga ati Akenya ta igana rimwe ni magite na nguraro njuru bara-ini ici kairi-ini ka mieri ina peke yake. Mieri-ini ina Akenya ta igana rimwe ni magite na nguraro njuru muno kuratwika na aria makuite ni magana maigana ona koguo angikorwo igana rimwe nio mena nguraro kuratwika aria makuite ni waingi gukira aya ndagweta igana rimwe. Andu othe aria matwaritwo githina-ini giki kuratwika ni maragweta mundu witagwo Festus yo ni Mukenya wikaraga guku Nairobi. Ni kuratwika ati uyu Festus ni
akoretwo akioya Kenya aria matare na wira kamahenia ena mawira bũrũri-inĩ wa Russia akimeraga na mawira mabũrũri mangĩ ma Rũraya na tondu we ni waheo wira ugacoka gutwika ati wona nduramba gwiciria muno uramba gwiciria thina uria winaguo ugagicoka ukoyo ukaneanwo kuri andu aria megucoka gutwara jeshi-ini ya Russia kuratwika uyu Festus ahetwo wira eta agent wa gwetha andu aria megukorwo makineanwo guthie kurwa bara magiteithia bũrũri wa Russia andu aingĩ na marathie Russia kuratwika ni kwata mahatite tondu na hindira magia nguraro maraikara maroretwo muno na methibitari ati andu mangihota gwikana kwaria uria mekwenda maraikara maroretwo na kuratwika nduraheo nginya kanya nigetha ukinye ubarũthi-inĩ wa Kenya kuria Moscow raikara wi momurike amwe na matingihota kuona uteithio tondu na kwaria kiracia matioi hihi ni andu moe kwaria githungu na uririkane kuria Russia to nginya ukorwo ati no gucemania na mundu wi githungu koguo na hena kiria gitagwo language barrier aingi kuratwika thimo mararekwo mahũthĩre ndagĩka nyinyi muno tu muthenya mahinda macio mangĩ maraikara matari na thimo gatheti ino iraiga ina fomu cia visa cia Kenya atano na maratwaritwo tayari gutungata jeshi-ini ya Russia tayari mekuria marora fomu ici kuratwika ici cia hoyani wa visa ita cia heanitwo barũthi-inĩ wa Russia guku Nairobi ni monete ati a Kenya ya mahetwo kiria gitagwo single entry visas na ati gwatwikaga a Kenya ya marathie Russia mahana tamathie icera kamathie mahana atari visa imwe gukoneka yahetwo manake oretwo Ruben Wangari Ndung'u visa yake yugite ati arathie Russia kana yari athie Russia kuma Agasti 8 nginyagia October 6 mwaka wa 2025 no gatheti ino noiga ina umenyo ati Ndung'u riu front line bara-ini kuria jeshi gikoragwo iking'ethanira kuria bũrũri-inĩ wa Ukraine na guku ni kwararwira bũrũri wa Russia Ndung'u aciaritwo Dithemba 30 mwaka wa 1996 uguo ni mundu wa miaka 29 namba ya passport yake ni heanitwo ni gatheti ino ucio ungi nake aretwo Samuel Maina Kariuki ni mundu wa guciarwo Septemba 20 mwaka wa 1994 uyu eritwo arathie Russia kuma Agasti 11 nginya October 9 mwaka uyu onake gatheti ino kamenya ati front line no bara ararwira bũrũri wa Russia ucio ungi nake aretwo David Kuloba Shitanda acirirwo Januari 10 mwaka wa 2003 uyu ni mundu wa miaka 22 na visa yake oigite ati arathie ari ta mugendi kana utari kuria bũrũri-inĩ wa Russia kuma Julai 8 nginya mweri 5 mweri-inĩ wa September mwaka wa 2025 onake front line no bara ararwa gutiri mundu thaa icio ungimenya uria gikaire tondu kuikaine bara-ini no ndungihota gukimenya maundu make uria mahana he ungi uretwo Jobi Otieno Rima ni wa guciarwo February 18 mwaka wa 2001 ahetwo visa ya kuingira Russia kaida ka mieri iri kuma Agasti 11 ucio ungi nake aretwo Tariq Ismail Ahmed nake kuratwika ni wa guciarwo mweri 12 February mwaka wa 2000 ni mundu wa miaka 25 onake eritwo arathie muceri bũrũri-inĩ wa Russia kaida ka mieri iri aya othe ngathĩti ĩno rega me front line kuria bara icaciire guku no kumarathi na mbere na bara ndeto nĩ rega ati Russia to Kenya yũkĩte gwetha arũia bara kuratwika ati Russia ni koretwo igika kiundu ta giki mabũrũri-inĩ mathĩni ma Africa kuria andu makoragwo metereire mabũrũri ma Rũraya koguo Russia arũia ya bara matiroyo o bũrũri-inĩ wa Kenya makoretwo makioyo mabũrũri-inĩ maria mathĩni ma Africa koguo aingi mararwa bara kuria Ukraine makĩrũĩra bũrũri wa Russia ni andu matahĩtwo kuma mabũrũri-inĩ mathĩni ma Africa amwe ni meragwo ati marathie kuheo scholarship nigetha mahote guthomera kuria Russia anake aya kuratwika aya makorirwo kitengera makiharĩrĩrio guthie ni maroiga ati meritwo marathie mawira mangi na meritwo mucara ni ciringi 250 mundu uria hindi ino kuratwika wa mabangagĩra uria megukorwo magithie Russia ni mundu uretwo Edward Gituku mundu uyu ni munyite na gatheti na gathie na mbere na maundu maya tareke guhe rugano rwa mundu umwe ucokete kuma Russia mundu uyu ndaragwetwo ri twakumugweta ritwa ni undu ugwati ni agithire na akingirwo jeshi-ini ya Russia thutha wa training maundu maya mothe uria haririirio no uria athire no uria akinyira maundu macio mothe ni maraheanwo no rugano ru ni ruraihu koguo ngathĩti ĩrĩa ũraiga ni agithire na agikinya kuria Russia thutha wa training agicoka gutwika ati ni aingira jeshi-ini akirwo bara akirwa mwena wa Russia me bara-ini ni macokire gutharikirwo ũru muno na matharikirwo mena aruna angi ake na magicoka othe gukua mundu uyu aroiga ati ona ni akinyite handu agakua ngoro arora mĩĩrĩ ya jeshi uria yanyaganĩtio aria makuite ni kuhurwo mahorirwo na bomu yareketio na drone no muruna wake mari nake kuratwika ati we ni ari na nguraro njũru muno no ndakuite akirigwo kana ni gwĩthara ari wiki kana hihi ni agititikane na muruna uyu wake ari na nguraro akiona ni wega ndakamutige oro hau uguo akimukua na ciande ciake ni mathire na kundu guothe aroiga ati kagatariria ngathĩti ĩno akoraga mĩĩrĩ ya andu matungumanĩte kũu ta ndungu andu magwĩte andu makuite mĩĩrĩ ĩmwe kuratwika ni yambĩrĩirie kubutha kuga ĩno ni tayari ya mĩĩrĩ yakuite thikũ kadhaa thutha wa kugiginyana muno ni acokire agithie handu akihitha ari munyotu ari muhutu ririkane one mundu wagiginyanite na muruna wake we na nguraro makiria mathiko imwe andu maturaga mathiaga kundu na kugu kundu kwina mĩĩrĩ nyaganite na aroiga uria
aigire muruna wake thi nigetha ambethe maĩ na ethe irio egwetha maĩ na irio ku egwetha mihuko-ini ya magana ma jeshi aria manyaganĩtio gũkũ ta ndungu aria marĩkĩtie gũkua mwĩrĩ-inĩ ũmwe kũratuĩka warorete kũbutha nĩonire mũcuba wa maĩ naguo mwĩrĩ-inĩ ũngĩ akĩona mĩthiguiti ĩrĩa ĩkoragwo ĩna jeshi aroiga gũkũ guothe kwanungaga o gĩkuũ tondũ tayarĩ mĩĩrĩ ĩmwe nĩ yarĩkĩtie gũbutha mĩĩrĩ yarĩ mĩbuthu kwanungaga kĩhera tu o kĩa mĩĩrĩ ĩrabutha we endaga o gwĩthara nendaga gwĩthara atarĩ na kĩndũ kĩngĩ ona ndaririkanaga he mbeca abatiĩ gũkorwo akĩrĩhwo mũcara endaga o gwĩthara na muoyo wake peke yake aroiga mũthenya ũyũ matharĩkĩirwo atĩ marĩ mbara-inĩ kũratuĩka atĩ matharĩkĩirwo nĩ drone ya bũrũri wa Ukraine na marĩ thĩinĩ wa Ukraine marĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Kharkiv aroiga marĩ gũkũ Kharkiv marĩ rungu rwa abithaa a jeshi ya Russia 11 no aya abithaa jeshi ya Russia othe nĩ macokire gũkua ona acio nĩ makua no ũrĩa gũthũkire oigĩte kaba gwĩthara na kĩũndũ gĩkĩ gĩa gwĩthara nĩkĩo gĩkĩ kĩamũtwarĩte maũndũ-inĩ maya mothe hĩndĩ ĩno atitikanĩte na mũruna wake na ng'aragu ĩrĩa macokete gũtũngana nayo mĩthiguiti ĩno na maĩ atĩ nĩcio ciarĩ irio cia mbere we na mũndũ ũyũ akuĩte mũritũ ũyũ warĩ na nguraro marĩte mĩthiguiti ĩyo thutha wa thikũ kadhaa maikarĩte matekũrĩa ngathĩti na gathi na mbere agatarĩria atĩ arĩa mĩthiguiti na anyua maĩ no gũkoma akomeire kĩhũmba kĩa mĩĩrĩ ehumbekanĩtie na mĩĩrĩ nĩgetha hihi ona kũngĩgĩũka kĩũndũ mĩĩrĩ ĩno mĩkuũ ĩcoke gũtuĩka nĩyo tarĩ wĩriĩri wake ona ndamenyire akomire ihinda rĩigana atĩa atĩ okĩrire arĩ mũtukanĩre ndamenyaga kana nĩ ũtukũ ũraingĩra kana nĩ gũkĩa kũrakĩa tondũ onaga kaũtheri ta karĩa gakĩroko tene kana gaũtheri ga hwaĩ-inĩ ũgĩũka ndume taingĩrĩte aroiga me training nĩ merĩtwo ũngĩrigwo kũrĩa ũrĩ ũthiĩ ũrorete rũgongo ũthiĩ ũrorete mwena wa north koguo nĩ akĩoire mũndũ wake ũrĩa warĩ na nguraro magĩthiĩ macũacũĩte mathianga nĩ makorania na mũndũ ũngĩ mũafrika na ũyũ nake oimĩte bũrũri wa Egypt na mũndũ ũyũ arĩ na nguraro ya nda nake atĩ na nguraro njũru mũno ya nda nowe nĩ arĩ na redio ĩrĩa ĩtagwo ya Tuwi Mũ-Egypt ũyũ atanaingĩra jeshi-inĩ ĩno ya Russia nĩ atũire arutaga wĩra ũngĩ kũrĩa Russia ũguo ũyũ nĩ mũndũ woĩ kwaria kĩ-Russia ũyũ rĩu akĩambia gũteithia andũ erĩ na ũguo nĩguo macokire kũhota gũkinya thibitarĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia mũndũ ũyũ thibitarĩ ya kĩjeshi kũrĩa Moscow nĩ ambĩrĩirie gwetha ũrĩa angĩtũma ndũmĩrĩri kũrĩ ũbarothi wa Kenya kũrĩa Moscow rũgano rũu nĩ rũraihu nĩ rũraheanwo na rũgano rũu nĩ rũraihu no nĩ akĩhotire gũkinyĩra ũteithio na agĩcoka gũka nginya gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya agakoretwo akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta guoko gwake kwahanĩte ta kũngĩgwa ngathĩti nĩ ratarĩria maũndũ maya mothe ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na nĩ ndakorwo ndakwĩra ũhoro wa Great Fortunes Properties nĩ maragwĩtĩra kĩhingũro kĩa mũgũnda wao mwerũ nĩ Jumamothi ĩno mweri ĩmwe na mũgũnda ũyũ wĩ kũrĩa mwena wa Kithioko ndagĩka 10 kuma Kithioko town gũkũ nĩ kũndũ kwega kwĩna maĩ kwĩna thitima kwĩna mathibitarĩ mathukuru shopping center ma neighbors gũkũ tayarĩ mekuna nĩwe metereire 50 by 100 ũrenderio 250 nowe ũkagũra mũthenya ũyũ wa Jumamothi hĩndĩ ya open day mũthenya ũyũ wa Jumamothi mweri ũmwe nĩ ũkaheo cash discount handũ ha 250 wenderio 230 na andũ magacemania wabici yao kũrĩa Ruiru town Gĩtuamba Plaza thaa igĩrĩ ũhoro makĩria namba yao ya thimũ nĩ 0707338888 ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard kwĩna ngucanio nene mũno cia gĩũteti kũrĩa mwena wa Murang'a gatagatĩ ka MPs na MCAs ici nĩ ngucanio ciĩgiĩ mwaka wa 2027 MPs hakuhĩ othe kũrĩa mwena wa Murang'a me mwena wa President William Ruto na aya makoretwo makĩhũra marebe ma 2 term no nao MCAs kũratuĩka me mwena-inĩ wa Rigathĩ wa Gachagua na MCAs nao marahũra marebe ma kuga nĩ 1 term nĩkĩo maita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na mũcemanio gatagatĩ ka MCAs na MPs kũratuĩka nĩ kũragĩa na nditimũrano nene mũno ririkane MPs arĩa aingĩ me mwena wa 2 term MCAs nao hakuhĩ othe maroiga nĩ 1 term MPs maraiga atĩ no nginya President William Ruto agakorwo agĩthurwo rĩngĩ mwaka-inĩ wa 2027 nĩgetha athiĩ na mbere na mĩbango ya maendeleo no nao MCAs maroiga gũtirĩ maendeleo meke nĩ maronekana gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩkĩo marathiĩ na mbere na rwĩmbo rũrũ rwa 1 term ngucanio ici ciambĩrĩirie mwaka mũthiru hĩndĩ ĩrĩa MCA wa kũndũ gwĩtagwo Kariera Gĩcobe Mbatia oimĩte mũcemanio ũgĩthiaga na mbere ũyũ nĩ mũcemanio wetanĩtwo wa kuga atĩ Kithure Kindiki nĩwe Kingpin na atĩ nĩwe koigi gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ona rĩu mweri-inĩ wa September MCAs a Murang'a nĩ maretetwo kũrĩa State House no aingĩ nĩ magire gũthiĩ mũcemanio ũcio maũndũ maya nĩmo makoretwo makĩrehe warĩ mwari na makarehe ngucanio nene kũrĩa mwena wa Murang'a nĩ gũtuĩkaga atĩ ũyũ MCA ndagweta wĩtagwo Gĩcobe nĩkĩo ngari yake yacokire kũhũrwo na mahiga ngari ĩno yake yahũrirwo na mahiga akiuma kanitha-inĩ na gũkamenyeka ahũrithĩtio kũrĩ guns ahũrithĩtio kũrĩ mĩkora ya
kurihwo na yarihitwo ni andu aria maroiga ndeto ino ya tutam kuri mweri wa Julai ni hakuhi atongoria kema kia DCP moragwo ni kuririkana borithi ni macokire kumahithukira na makicoka kumahuriria marithathi mundu ta Jamlek Kamau hindi iyo atigire kuragwo hanini muno tondu ngari yake ni yonekire uria yahuritwo rithathi na rithathi ino haria yahuritwo gukoneka nima ino yari rithathi yonetwo ni kuhituka nake mutaramu wage uteti witagwo Charles Njoroge aroiga kiundu ta giki kia Murang'a ici ni ta kiria kiariho hindi ya Joseph Kamotho na Kenneth Matiba ni ukuririkana Kamotho atuire mwena wa president wali hindi yo Daniel Arap Moi o hindi nake Matiba atuire areganite na wathani wa Moi. Matiba ni mwe wa aria moimirite kuga matiguthie nambe na kuyukia wathani wa Daniel Arap Moi. Ngumo ya DCP kuria Murang'a ni MCAs marathi nambe na komitindika MCAs nio maramiumagaria kuria mwena wa Murang'a hindi-ini riu. Boni Khalwale riu ni erete kiama kia UDA kigeria kimuruta kuma giti-ini kia majority whip wa Senate ati tondu ni aranyita muhuraniro wa mung'ethaniro giti-ini kia Marava Mbaru gikiri giti kia MP kiria gigukorwo gikihuranirwo mweri-ini uyu turoka kana turathie. Khalwale ona ndarehitha weekend ino arari guku Marava agikira mundu witagwo Seth Panyako wa kiama kia DAP KA campaign na aracoka aroiga ndegũthirikĩrĩrio ati kana gwikira uguo nigetha anyite mbaru muhuraniri wa gitioro giki wa kiama giake kia UDA. Khalwale ona ni aroigire UDA ingienda no imweherie giti-ini kia majority whip thiini wa Senate na koiga ndarama kana kuherio giti-ini kiu na aroiga aranyita mbaru Seth Panyako tondu ruriri rwake ino niyo njira iria manyitite. Aroiga ndarenda guthie mugaru na uria ruriri rwake ruramwira ati ruriri rwake runyitite njira teno. Ona ni aroigite ati giti giki ahetwo ni kiama kia UDA ati tigia bata gukira wendi na meririria ma ruriri rwake. Aroigire ati gungigakinya guthura handu ha kiama kia UDA na ruriri rwake ati agathura ruriri rwake o rucini rwa tene. Maundu macio mothe ni maundu me ngatheti-ini ya The Standard giukare tuguthi na mbere na kumurika maria me ngatheti-ini ya Daily Nation. Maya ni macani ma Ellen Premium Tea. Macio namo ni mariku? Ellen Premium Tea ni macani ma gikiro kia iguru mena mucamo mwega mutarariko mwega ma na makuritio ni undu waku. Maumite ku? Macani maya mathondekeirwo guku bururi-ini na ni mahitukie na magetikirika. Monekana na ithimi cia kuma 15 grams nginya 500 grams. Mena flavors cia tangawizi, hibiscus na green tea bags. Na monekaga ku? Ellen Premium Tea monekana na thogora mubacirire duka-ini ta Samwest Distributors, Visual Flame Wholesale Dagoretti, Fairmart Supermarket o hamwe na Mwindi Mweusi. Uhoro makiria hura 0769 915 917. Ellen Premium Tea, finest in every sip. Akina just Kaluma iko. Kiuno yangu leo. Kaluma iko. Mazina umwa vibaya. Kaluma iko. Angalia tu. Kaluma iko kila mahali. Kwa kiondo ya shosh iko. Kwa dispensary ya shule iko. Hapo juu ya fridge iko. Hata kwa toolbox ya fundi iko. Kaluma iko na imeishi kuwa. Sijui tulikubaliana lini, lakini Wakenya wote tunaelewa Kaluma ni ishara ya utulivu. Tunajivunia miaka 100 ya kuleta nafuu. Maumivu yakizidi, muone daktari. Kameme keukamwe igi tugethathaura magatheti. Ole gigacoka twina ndagika ta ithatu inyoguo cia kumurika ngatheti ya Daily Nation rugano rwa page 1. Theu thirikari ya Kenya yahota gukorwo igikirwa mikana na ruhonge rwa UN ni undu wa kwa gucokia ciuria cia UN ciigie utumia wa ihoto cia mundu guku bũrũri-inĩ wa Kenya. Haturari uhoro wa maundu ma njuragano, maundu ma unyitani wa migwate, maundu wa unyamarania. Maya ni maundu thirikari ya Kenya koretwo ikioroterwo. UN Special Rapporteur wa ihoto cia mundu etagwo Mary Lolo ni athitangite Kenya kuri UN na koiga Kenya ni regete kaimana gucokia ciuria iria koretwo akiuria. Lolo ni andikite marua maita meri kuri thirikari ya Kenya na marua-ini maya oritie ciuria andu makoretwo makenyitwo migwate na ginya muthenya wa mothe ni kuri andu manyitirwo migwate na matire monekana. Lolo no endaga kumenya kana kugia na anja ciege unyamarania wa andu maundu makoretwo magithie na mbere, andu kunyitwo, andu kuhahamwo na maundu mangĩ me magigi maria makoretwo magithie na mbere. Kiundu giki ni kiundu githukiirie thirikari ya Kenya ritwa ginya maitho-ini ma kimabũrũri. Rapporteur ni kuga ni mutaramu special wa UN na UN mamuraga rapporteur gwika uthuthuria wa mwanya hindi iria kwina bũrũri ungioneka wina maundu ta maya ma uhotomia wa ihoto cia mundu. Ni kihate bũrũri wa Kenya niguo thaicugo murikitwo ni ruhonge ruru rwa urumwe wa mabũrũri. Uguo Mary Lolo niwe wamurirwo guthuthuria njuragano na maundu ma unyitani wa migwate, maundu maria mathitangĩirwo thirikari ya Kenya. No kuma riu kuratwika thutha wa ciuria ciake kwa gucokia Lolo ni aracokire kuoneka kĩng'ũrĩko gĩake nenda-inĩ cia X na aroiga kuri October mwaka wa 2024 ni andikire thirikari ya Kenya marũa kĩenda heo anja cia unyamarania wa andu uria ukoretwo
ũgĩthiĩ na mbere Kenya. Oho nĩ endaga gũtarĩrio ũhoro wa borithi kũhũthĩra hinya mũkĩru hĩndĩ ĩrĩa gũtuĩkaga atĩ borithi moyaga mĩcinga na makoya rithathi cia biũ makahũrĩrĩria andũ arĩa me mĩrũrũngano-inĩ. Maũndũ maya nĩ maũndũ monekanire na njĩra nene mwaka mũhĩtũku. Koguo ciũria ici ciothe nĩ akoretwo akĩũria maũndũ ma ũnyamarania, maũndũ ma andũ gũkorwo nĩ manyitĩtwo mĩgwate, na nginya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ manyitirwo mĩgwate na gũtirĩ mũndũ ũĩ kũrĩa mathire. Ciũria icio ciothe nĩcio orĩtie. Ndacokire kũheo anja na marũa macio make matiacokirio. Nĩ andĩkire marũa mangĩ kũrĩ mweri 5 mweri wa kanana 2025. Nĩ kuga etereire anja yake hakuhĩ mwaka mũgima na agĩcoka arona kana nĩ aracokire arona ona anja ĩno amĩetereire makĩria ma mwaka hakuhĩ mwaka mũgima anja ĩno ndaraheo. Nĩrĩo arathire nenda-inĩ kwanĩka thirikari ya Kenya na arakobia ndũmĩrĩri yake kũrĩ ũbarũthi wa Kenya kũrĩa UN ũrĩa ũkoragwo Geneva bũrũri-inĩ wa Switzerland. Na haha nĩho ndeto ikĩambĩrĩirie gũthũkana. Rĩu UN nĩ kũrĩire Kenya maitho nĩ ũndũ wa ndeto na ciũria ici, na maya nĩ maũndũ mambĩrĩirie gũkorwo rĩu makĩarĩrĩrio ngathĩ-inĩ cia igũrũ mũno kũrĩa rũhonge-inĩ rwa UN. Kenya rĩu no nginya ĩcokie ciũria ici kana hihi ĩkĩgathĩkĩrwo mĩkana, na ngathĩti ĩyo nĩ ĩrageretie kwaria na AG nĩgetha acokie ciũria ici. Kenya ĩrarega gũkorwo ĩgĩtarĩria nĩkĩ ndanahota kũnyitĩkana, na nĩ marageretie gũkinyĩra PS wa Foreign Affairs etagwo Korir Sing'oei, onake ndanetĩkĩra kwaria maũndũ maya. No haha nĩ harerwo Kenya to nginya ĩcokie marũa maya ma rapporteur wa UN. Kenya no yuge nĩ ĩgũkira, no tũrĩa mũndũ athiĩ igoti-inĩ ũngiuga atĩ ndũkwaria nĩ ũgũkira, ti kuga atĩ ndũgũtuĩrwo tondũ nĩ wakira. No nĩ kuga atĩ Kenya yanga gũcokia ciũria ici cia UN. UN no ĩrute riboti yayo ĩtarĩ na anja ya Kenya. Na ĩno nĩ riboti ĩngĩkorwo na moimĩrĩra marikĩru mũno, na riboti ĩno yahota gũthũkia mbica biũ ya bũrũri wa Kenya. Mĩkana nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩngĩũka gũthinĩkania bũrũri-inĩ wa Kenya, tondũ hamwe na mĩkana ĩrĩa Kenya ĩngĩgathĩkĩrwo nĩ mĩkana atĩ Kenya ndĩbatiĩ na ndĩkinyanĩire gũkorwo ĩkĩheo ũteithio oro wothe nginya ũteithio wa kĩmbeca, angĩkorwo hihi mbeca ici ciroka kũhũthĩrwo na maũndũ maya ma ũhotomia wa ihoto cia o mũndũ. Toguo ngugĩte maũndũ ma ũhotomia wa ihoto cia o mũndũ, maya nĩ maũndũ marikĩru na maũndũ makũragĩrwo maitho thĩ yothe. Rĩu Oburu Odinga ũrĩa wĩikarĩire gĩtĩ kĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM nĩ etanĩte mũcemanio wa naihenya. Ũyũ nĩ mũcemanio wĩtanĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ, na kũratuĩka etanĩte mũcemanio nĩ ũndũ wa mbara iria ithiĩte na mbere na kũhe kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Ũyũ mũcemanio kũratuĩka wĩtanĩtwo nĩ kamĩtĩ kana nĩ wa kamĩtĩ ya matua ma kĩama ĩrĩa ĩtagwo management committee ya kĩama. Haha Oburu nĩ atanyĩtwo gũkorwo agĩkindĩrwo ta mũtongoria wa kĩama kĩa ODM. Oho nĩ gũtanyĩtwo atĩ mũcemanio-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũgũtua matua ma aregania kĩama ũrĩa megwĩkorwo magĩkwo. Kĩama gĩkĩ kĩa ODM kwĩna andũ mareganĩte na ndeto cia broad base, na andũ aya kũratuĩka mahota gũkorwo magĩcirĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha kũmenyekane mekũrorio nako. Ndeto cia ũtongoria wa Oburu thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM nĩ kumbũkĩte atĩ ici nĩ ndeto ciathugundirwo nĩ ateti erĩ me thĩinĩ wa thirikari, atĩ na ciathugundirwo ihenya. Kũratuĩka ateti aya erĩ me thĩinĩ wa thirikari mahanyũkire ũguo wothe nĩgetha Anyang' Nyong'o ndakae ũtongoria wa kĩama. Nĩ kuonagwo Anyang' Nyong'o kangĩ nĩ ũtongoria wa kĩama. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa Raila Odinga athiĩte kũhũranĩra gĩtĩ kĩa AU, mũndũ ũrĩa wambĩte kũneo ũtongoria wa kĩama nĩ Anyang' Nyong'o. Nĩ kũrĩ andũ maragĩciragia rita rĩrĩ Anyang' Nyong'o ahota gũkorwo nĩ kũneo ũtongoria wa kĩama. Nyong'o na Orengo matirendwo makorwo me ũtongoria-inĩ wa kĩama kĩa ODM tondũ nĩ makoretwo makĩoneka matirĩ maiyũkia kĩrĩa gĩtagwo broad base biũ. Nĩkĩo gwacokire kũhanyũkwo gũkĩrwo mũndũ nĩ Oburu, na mũthenya wa mũthia ahota gũkorwo agĩkindĩrwo erwo ikarĩra gĩtĩ gĩkĩ na merĩ. Ngĩrĩkia rĩu ndawa cia kũrebia cia mũigana wa ciringi birioni 8.2 iria inyitĩtwo iria-inĩ rĩa Indian Ocean kũratuĩka nĩ igũthũkio, nĩ igũthũkangio atĩ mũingĩ wĩroreire. Nĩ kũringana na Minister wa Interior Kipchumba Murkomen, ndawa icio ro rĩngĩ nĩ cianĩkĩte bũrũri wa Kenya ta gĩcukĩro kĩnene kĩa ndawa cia kũrebia. No kũringana nĩ twarĩ na gĩconoko hĩndĩ ĩrĩa macio mothe na maũndũ me ngathĩti nĩ twarĩ na gĩconoko hĩndĩ ĩrĩa ndawa ciahĩtũkĩirio kĩharo-inĩ kĩa JKIA. Na ndeto icio ciothe ciĩ ngathĩti-inĩ mathaa nĩ mainĩkĩrĩra ndenda gũcokerera ndeto ĩno. Great